Igũrũ rĩa gũtwara ũgemu wa thigũkũ ya thirikari matũũra-inĩ, President William Ruto ahũthĩrĩte mweke wa ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Mashujaa kũririkania Akenya atĩ gũtirĩ ndururu ya mũingĩ ĩkũhũthĩrwo ũrĩa gũtagĩrĩire kana ĩrĩkĩrĩre mĩhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe na njĩra cia ungumania. Pesa zenu zitatumika kwa njia inayofaa, haitafujwa, haitaibiwa, wafisadi hawatanyemelea, na tayari nimetangaza katika taifa letu la Kenya, na mtaona mambo hivi karibuni ya kwamba wale wote wanahusika na kuiba pesa ya Wakenya na mambo ya ufisadi na mambo ya ukora, mambo yao ni matatu. President anyitĩrĩire atĩ mũrũgamo wa thirikari yake nĩ gũkunderia macira ma ungumania ta ũrĩa kwahotekeka, ona angĩkorwo nĩ ũndũ ũgũbatara gũtacũkĩria makinya andũ arĩa metokoyanagia na waganu ũyũ. President augĩte atĩ Akenya nĩ andũ metungumanagia na njĩra nene na ti kĩhoto kuona andũ anini magĩtongia na thigino yene. I want to guarantee every citizen of the Republic of Kenya that we will hold your hand as you make your contribution in whatever you are doing, in a small way, in a big way, as a casual worker, as a permanent and pensionable worker, as a worker on contract, as a person waking up early and sleeping late, in driving the wheels of our economy, in pushing the destiny of our country in the right direction, that you have my support. Arĩ gĩtugĩ-inĩ gĩake gĩa ũteti gĩa kaunti ya Kericho, President no acokeire mũrũgamo wa atĩ gũtirĩ gĩcigo kana andũ megũthutũkanio tabarĩra-inĩ cia thirikari nĩ tondũ wa mĩrũgamo yao ya ũteti na matua marĩa matuire gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Hakuna Mkenya atabaguliwa na serikali ya Kenya kwa misingi ya kabila, dini ama siasa. Sisi ni ndugu moja wa taifa moja with a common destiny as a people of Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba jukumu letu mbali na kuunganisha Wakenya ni kuhakikisha ya kwamba tunabadilisha taifa letu kwa miradi na mipango ya maendeleo. We join the people of this county and other Kenyans in celebrating the gallant men and women who put their lives on the line to attain our freedom and restore our dignity. Your Excellency, we celebrate these men and women because they believed in the power of Africans in defining their destiny in socio-economic transformation. We will never have enough words to thank the Kenyan people for contributing not only to our freedom, but also for consolidating, helping the Angolan people to consolidate our independence. President no anyitĩrĩire atĩ nĩ ataũkĩirwo wega nĩ ũrĩa Akenya mahatĩrĩirio nĩ thogora wa mũtũrĩre, ĩndĩ anyitĩrĩire atĩ kwĩna mwĩhoko tondũ mwaka ũkĩte mĩtaratara ya gũthathaũrĩra Akenya mũrigo ũyũ ĩrĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩkĩarĩra nĩ kwambĩrĩria kũgĩa na maciaro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.